Ĩrĩ atia we. Agora mũna inaga nyĩmbo icio cia kaina. Gũgakĩaga 11. Yes, atarainũka tondũ cihũrirwo nake DJ nĩ amenyire mar selection. DJ. Eterie mũirĩtu wa wĩra arĩkie. Weita. Weita wĩkua rorete. Ĩno araina makĩrĩra. Roruthu wa mamu. Akĩrĩra na agathiĩ agaikara thĩ. Yes, agetia ũngĩ. Akamwĩta akamũria haujamaliza bado. Akamũria haujamaliza. Hapa hesabu tunavugia kwa 5. Rokaoro nimeona mkono wa Bwana. Akaramuka stage rigi. Karuta mastairo kou. Mũkaigaga mũndũ reke ngwĩre. Endete kĩgoco. Yes. Ataya by the way nĩ warevia rĩega. Arevia kũ. He's a man on a mission. Yes. Yes. He's a guy on a mission. So okay, tuthikiga kũgoco na kũrĩa tũkorwo tũrĩ. Nganyendete rũgoco. No hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ nĩendete rũgoco rwa rĩu. Rĩu ndangĩkĩtwo ũguo. Athi arogo wari githore rũgoco. Nĩmwaga kũmũgoca mahiga nĩmo makamũinĩra. Thaa ici nĩwe waina. Zabroni no amona gũkũ. Tondũ arĩa angĩ twĩtagĩrĩra makũmũinĩra gakwagĩrĩire. Ndĩrakũria Zabroni kana ona Paul Mwai aima haha. Aca. Ndagĩcoka wakiuga. Ngai no arĩthiaga na kũinĩrwo. Tũkahũra nyĩmbo ciake andũ ake makaigua wega. Yes. Na arĩa mena ũhoti makahota kũnyita ciugo icio irerwo nĩ aini. Na magacirũmia. Arĩa mahana revi-rĩ. Makĩrĩkia kũina. Makaina nyĩmbo mataramenya kĩrĩa wega gĩ thĩinĩ wacio. Matithikagĩrĩria ciugo mathikagĩrĩria. Na kora beat. Yes. Rũmenyeka atĩ rĩu rũtingĩdancĩka. Ũcoka ũkaigua mũndũ amwĩra atĩrĩ hwaĩ ndwakĩina mũno. Kũ. Hwaĩ ona ũrakĩgũrĩire DJ Cuba igĩrĩ hau ũguo nĩ arahũria rwĩmbo rũrĩa wendete biũ. Atĩ kĩgoco gĩothe by the way ndũraima stage. Akũria kĩgoco kĩrĩkũ? Rocio rwĩmbo raiga atĩrĩ. Atĩ Ngai akũmũinĩra maiga nĩ makaũinĩra. Ndakũinĩra maiga.